NDC ya UDA ona utuikane igereria kumenya niki kiratumite muingate andikia mohoro niki kiratumite muingate andikia mohoro ndio ndirakinyete no ndu kwi maundu makiamba gukirugwo wega matana imanja igando nyumba yothe ndicokanagira ona ugu kwi muracokanagira NDC ni mutiracokanire gabere riu ri na andu marakiumite kundu na kundu na igwo ira kwa na kamweke ga gukiaria niki giki muraragia gethĩ riu ri gatonye no igwa ona gatonye ugikora mundu ekirite ngua gautigirio bio ucio niguo wagirwo kurora riu mari ba nyumba riu na gutiake na uru no ni ugiakiuga ni mwene rari imwe ria njega iyo kiuyo guo ni wega gukiuga ugire ni Obama moment na ndakiuga wagi twakigwa kuma kuri we roiga ni njega ni kama ni amurugamirire no dino na ejeru ni niyo ni Millicent Omanga above everything nigo tugabanga thirikari mibango ronire irari ni ukona thirikari tubangite niki wiga haha Millicent Omanga nigo mugabanga ndaiga atiriri riu icio cietagwo side show ndaiga uguo NDC irabangitwo ni aragicanja andu kuria kwa na ne uguo uronie tubangite nigo thirikari igabangwo kinyia gwite twayo ene twakinya kura tene ciairo na ngobia nawe zenda mtarajiwa gaka nika tukaragwetwo ni andu eri mari hamwe no rume miahoire tofauti so niguririkana kaundu ko nikagwetetwo ni mundu gwitwo Sabina na gikia miario teyo no ndu ho magigania ni ati andu aria matengerire gutetera mundu gwitwo Sabina ni mundu gwitwo Orengo na mundu gwitwo Junet na in fact ogerera na deputy president na othe ogerera ginya deputy president na magesa mundu gwitwo Sabina na njira nene muno no yaira na mutongore witu ni arathathauririe araiga no githorire mwene gikorwo na shida ya matamchi arigire sisi tulimbia uhuru na aragicoka aragithathaura arakiuga na ni mono ngioria ben githae twainire uhuru na tukimoinira ndani turagire bore ndogotunegereria moment ire ya wekata ya ngari ipite na ni turagirie kuga kiumia kihituku mundu gwitwo Senta Mutarajiwa ni aratuika economic no horo wa ugo niguo mheshimiwa Moses Kuria arataragiria na niguo arataririe na niguo aramanishaga tondu gutiri mundu towe ati githurano gia bururi ni gikoragwo na kirugamirirwo ni baratha yoikaine kwaria ma ona maina edito kumeria dawa ne merio ona edoro well kogo mararagia rwa nyimbo turaragia horo wa rwimbo rwa Ben Githae tugitukararia tondu ni twari na mbele iko sawa na mbele iko sawa ihurite nege kiregiuga horo cio wa wici ni ngwenda gu confirm na ndari wa Jubilee ithuĩ twekire githurano kiega na githurano giatabanirio ni ruhonge rwetagwo ABC na ni ruhonge independent koguo mĩario ya kuruka wiga ithuĩ ukiuga ithuĩ turaminia ithuĩ Jubilee ndio yacirie githurano Kuria akiaria we araria riu niyo yari mĩario ya Kuria na ndiramwĩrire ni nderegete kameme na ni egukahatathĩrie ndeto icio no mũrugamo wakwa na wa mũtongoria witũ president na munyinyi wake githurano twacindire githurano kiega ite-ini ciothe tondu ithuĩ tithuĩ twekithire githurano ni ABC na ABC atangathire na arĩa maitaiganĩrire macu ni ũkũringana gatonye ni twacokirio njoko ya githurano kiu tondu igoti rĩrĩa igire gwĩ mĩtaratara ĩtarĩ mĩega okorwo mĩtaratara ĩyo ya ĩtarĩ mĩega andu ni maheirwo kamweke ga gucokera na gikorwo githurano fair na free na ni twĩtĩkĩtio na iki kingi giguka ithuĩ focus koguo Kuria ndamenya uria roigainio Kuria nĩwe guka gwĩtarĩria haha tondu ni muthuri mwĩndugu na ni anjia ndũrĩgĩte kumwĩta haha iyo ũkeiga maũndũ mau kwĩrĩte rĩ mheshimiwa ona tũragerithio na ngeira anjia mwĩndugu mũno no ndũrĩgĩte kumwĩta wendi ni arĩ nginya lounge ya Moses twĩndugu ni muthuri twĩndugu na ni egũka haha tondu kinya ni uraira njamba ya rũrĩrĩ kirita itũyũ
na ni njamba no kuria taito ya rä yamwĩtire na yaheanirwo niki rĩu nĩrĩa yamwĩtire niki nĩ tondũ rĩrĩa twahatĩrĩirio ithuothe rĩrĩa twamakĩtio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Raila rĩrĩa ithuothe twamakagio nĩwe njamba ya rũrĩrĩ nĩyo yaimĩrire ndekĩmũface agĩka atĩa yakĩtwarĩrĩrie na akĩhoya kura atwarĩrĩirie ha gũthiĩ akĩrũa ũmwe warĩ pira nene ũmenye atĩrĩrĩ rĩrĩa president atarĩ ho campaign-inĩ ciake cia gũcoka ona gĩthurano kĩa Njoko njamba ya rũrĩrĩ nĩyo yathire bũrũri ũyũ wothe koguo ekire campaign ya ika no watongoragia na rĩkĩo aheirwo njamba atongoretie mwahũrĩko ũcio wa mbere iko sawa rĩu gatonye mũndũ eka kaũndũ kega rĩ niĩ kĩndũ ndĩrakenirio nĩ mĩario ya kuria rĩ tondũ ona atanaigua hau rĩaigire reke twambe tũthiĩ ũhoro wa ũici wa kura tũtukania maũndũ mwecimu hĩndĩ ũyũ rĩnyuĩ mũrarorire rĩrĩ aririe maũndũ maingĩ no ha mũico rĩ nĩho mũrarikĩrĩra twĩ haha araririe tondũ noyo na tũgĩthura kĩu nĩ gĩathirire nĩ rĩ sawa na nĩ twagĩire na handicake kĩndũ kĩmwe ndeciragia nĩ gwĩka rĩ kũrora harĩa mahĩtia mekĩka nĩ wauga we atĩ maũndũ marĩ sawa nĩ IBC ekithĩ ndweke tũigue woni wa mwecimu gĩkama ndeto-inĩ ĩyo kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ Gatonye kũngĩkorwo nĩ ma Jubilee nĩ yaire kura kinya mũndũ gwĩtwo Raila arĩ ũgwati-inĩ na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgama mateti ndakaiywo gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte kĩa mweri wa kanana nĩ tondũ angĩkorwo nĩ manĩkĩiyagwo na nĩ gwakĩirwo no akorwo hatĩka-inĩ no rita rĩrĩ niĩ nĩ ndaugire o haha Mbaratha-inĩ no tũkorwo tũkĩhũthia mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Raila Odinga na kĩrĩa augaga nĩ atĩ kura ciakwa nĩ ciaiywo na angĩkorwo nĩ ma nĩguo gũthiaga rĩ nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra andũ nĩ tũthiĩ tũgegaragarie bara tondũ nĩ gĩthiu na njĩraga andũ ũtongoria na thirikari nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na nĩkĩo rwagĩrĩrwo ũcokete ũgakĩona nĩ ũhoro wa manokerwo ũyũ ũgakĩheoka guide hanini ũrĩa gwathire no ũkorwo wĩ mũndũ ũrona nĩ ma nĩ ndatunyirwo na andũ akwa arĩa makĩnjikagĩria kura nĩ ndekire kana nĩ matunyũkithirio kĩrĩa kĩarĩ kĩao koguo nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo no ta ũrĩa Wanjiru wa Chege akorirwo agĩkinya mbere-inĩ ya IBC no tũretĩkia ona IBC nĩ gũkorwo ĩgĩta kuria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio arakiugire mũthenya wa ira na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndoraga Moses Kuria na njĩra itiganĩte na ngwenda kuga nĩ mũrata wakwa gĩsiasa no njugi atĩrĩrĩ rĩmwe mĩario yake aragia nĩguo akenie andũ kana uguo niguo namba akeni andũ kana mbũrũrũki andũ namba 2 ageka ũndũ ũngĩtũma anyitwo nĩguo akorwo na kĩndũ gĩa kũiguĩrwo tha ũngĩrora mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ho rĩ tũkoretwo tũkĩnyamario na niyo idea ĩrĩa yendetio Mount Kenya nĩ ũrona ũrĩa nyamarĩtio nĩ gũkorwo nĩ ndĩra support mũndũ fulani na tondũ we ti mũnyamarie rĩ tarĩ angĩrĩ we nĩ ahotete gũkorwo agĩthaka karata ciake ũrĩa kwagĩrĩire we nĩguo ndĩraiga atĩrĩ we ti mũnyamarie ĩta ũrĩa ũngiuga atĩ ũyũ nĩ aranyitirwo ũyũ nĩ arekirwo atĩa no ende kuonania kuonio akĩrĩ na ũhoro ũcio nĩ arathĩnio gĩsiasa nĩguo akorwo na indo ciĩtagwo sympathy vote koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo kuo na nĩ mwĩtĩkĩrie gĩsiasa nĩ karata cia gũthaka siasa koguo maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Moses Kuria araria nĩ aramenya no gwĩtwo nĩ IBC angĩkorwo Wanjiru wa Chege nĩ aretirwo rĩ nani no gwĩtwo ndathiĩ harĩa rĩ ndekererie kaũndũ kangĩ it build up to something gĩsiasa koguo arenda kwĩyaka gĩsiasa kũhĩtũkĩra statement ĩyo no njoke njuge o ũndũ araririo tarĩ mwega na haha njoherwo nĩ Senator Mutarajiwa ati nĩ arĩa akorwo na andũ aingĩ mũno na atongoria aingĩ mũno na arĩa anakorwo ho anakorwo na oti andũ they are not human beings ũyũ nĩwe mũndũ ndĩrakwĩra atĩ ũtanataũkwo nĩ gĩthũngũ nĩ ngoragwo na thĩna na gĩthũngũ no ndirĩ ndakorwo na thĩna na gũgĩtaũra tondũ nĩ ngũrehagĩra mohoro ta rĩu ira-inĩ ndĩrarĩ producer wa mohoro koguo nĩ njũĩ ũrĩa araugire na ndakwĩrire he handũ he gũkinya thĩinĩ wa Mbaratha Gatonye tũkoragwo na insert ya kuria ĩgathaka na ithuĩ tũkaria tondũ nĩ mwendete maheni mũno no nĩ araigire
Ferrari no tumigire no tumigire gikamani arigitha ritho na niriraga rigirigithwo muno statement atiriri ni ngithomo rari hau aya matiendaga kuhutio haria ho araigire atiri kuria tariu haria thikari wamera uria kuraigirwo kuria thikari matirenda kuigua to ni maramenya atiriri makoretwo makigerera karaini fulani gukorwo makira andu a Mount Kenya uhoro wigie maundu fulani matienda gukorwo marenda kuiguirwo tha ni mundu wa Mount Kenya marenda moneke ni magiyikite kana marenda riu kwanjiriria story riu iria iho ni ya kwanjiriria kuhana tari mutongoria wa bururi utukinyitie maundu maya mahanikite o mau mothe maguka kuruma mutongoria wa bururi ndakwira mau mothe ri sympathy ni ikinyaga handu mundu ni iguagirwo tha kwa ihinda no gukinye hindi ngione onawe ri wina wana handu tareke gicoka kuri we kaundu gaka gagwituika gakiarito ni Moses Kuria toko noko kana tuma deputy president arie merio araria to ne akoretwo o maita maigana na akigithirwo ne gekuyu maybe nio undu ora tukuga ri taru tugithi by election iria twirigite gukona cio ni tuonire thirikari yagirwo korwo ni neutral no tuonire kinya uhutheri wa masifu ni tuonire uhutheri wa excess thigari andu itu magakeurwo kinya githurano-ini ni kwari na uici wa kura gutie na uici wa kura okay sawa hau ni otore na utha icio na tondu tureri na imani na kamiti ya Chebukati ila twina kio bata tha ici na ni wega gikamamenye thiwe twitikanĩtie kura cina raia okay fine na wira na ira twaya muire tugahe munini wa president kura tusirangire tusirore na kinya mwena tallying center kinya itaikwa ijuru guko ona ndire gane juru no tondu riri todo tuothe rero ni thuiri tukinya kuongerera kaundu kanini kuma 1992 nginya umuthi uyu twikite ithurano makiria maithathatu na hari ithurano icio ciothe turi tweka kuma 1992 no kimwe tu gia 2002 gitari kia tweka disputed ici ingi ciothe storite cithitwo igoti-ini gukoneka hena kaundu kamwe kana kangi gatanekeka hihi uria kwagiriire na gaka ni kaundu ona ithui enyewe turenda gwibanga ni ukurikana na deputy president eraugire ni wega ni aheirwo nginya leakage na kerwo ati githurano gia 2022 ndugeciria ati guikara uguo reherwo giti ati tondu ni werirwo ni mundu no makothi ukirutire wira no ithu no go prepare tura prepare mundu gwitwo deputy president tukamwira umenye githurano ni kiiyagwo na no wiywo koguo wa gwibanga no ugubangwo na koguo ni mo maundu maria maingi no ni ndirakena muno tondu haria tongoria riothe mararirie umuthi uyu turaririria speech ya mutongoria uria njamba ya ruriri uria uraririe arahutia ngoro andu no uraririe araria kaundu hihi kararara kamwena uyu ngi tondu hihi kaundu aranengera na leakage kana ka insight arauga ke mwena wa thirikari magikorwo magibanga gwika na ni karamenyekana no gakorwo gakirugamio tondu wa miario iyo turekideretio na niguo njuge agikorwo mundu uragukioneka age justification ni Raila Odinga tondu agikorwo kuria na Raila ni airwo ri andu ni marakiona kumbe Raila to maundu aragia matohu kumbe Raila ari na uma wa maundu maria aragia na ikyo njugire kuria roro ndagakone Raila Odinga rekira campaign ona agirwo gukorwo agithuthiro mundu agakorwo Kenya kwa Orengo ararugamirire Sabina Reiga matire mayo agithura tume point yo atiriri kinyagia kura ndimo niguo tugeithanie na ni wega kwarĩrĩria horo wa ma ni maigite atiriri kindu kimwe giatuma mageithanie ni kurora electoral reforms niguo tutikana korona githurano kingi kare reforms not necessarily kuga uici tigo twaiga atiriri so those are two different things no ndũngĩherania one of the reforms twekire ni maundu ndũngĩherania rĩrĩ ndũngĩherania wici wa kura na reforms ya githurano tondu maigire atiriri ndimwe ende akiaria ri ni atwiraga ni mutaratara wa ABC warehire thina ni uhoro wa ma nigio githurano yateanĩirio ni tondu wa mitaratara ya ABC koguo kiria kirabatarania no kurainisha mitaratara ya ABC president twathitha kiria sagana wana twari nawe ri ni ndakuonire niwe wari haria mbere no uhoro wa mohoro ri nigire kindu kimwe agithire njamba iyo ni tigutigana kurora githina kingi atigatuma handu ni undu wa githurano buri wa ndio maita BBI ni athire na mbere
no ndå tonginya tå re reform na BBI fine no ndi dogo to hekiza na githongo reform na uici kuria na horo wa reform ari horo wa uici no reform ni gå ka kå ari horo wa uici specifically ni twarikia githuthi horo wa running mate ni undu wa ndeto eno na turikie ni rari tukwambia Azimio kana iriku no twambia Azimio twambia na statement iraretio ni Mheshimiwa David Murathe na aroigire to muhaka running mate wa Raila Odinga akorwo akiuga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na aroiga Raila Odinga to muhaka akorwo atĩ nĩ ehocetie mũno harĩ kura cia Mount Kenya koguo Raila Odinga agĩkorwo gũtirĩ kura njũru no mũndũ ũrĩa ũhotani wake wĩhocetie harĩ kura cia Mount Kenya na cingĩaga nĩ athongomana nĩ William Ruto nĩ rĩu kĩndũ ndĩrenda nakĩo nĩ tha kuri agikuyu aitũ arĩa me Azimio to rĩu ha statement ningĩ yoka ya kerĩ ya mbere tũrĩ Junet tugakoragwo tũrĩ ageni thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa yoka ya Azimio rĩu nake Mũratha nĩ akonfirmire atĩ ithuĩ matwĩkĩra mathabu maitũ kura iria marona mangĩona kĩrĩma citingĩ guarantee tũwe gĩtĩ kĩa running mate koguo rĩndĩ andũ a Azimio nĩ mabangĩte makona ithuĩ hatirĩ hinya mũnene tũramarehera na rĩngĩ roigwo matingĩona matingĩtuone atĩ ona gĩtĩ kĩa running mate na nĩ wega tondũ rĩu agenda ĩyo nĩ ĩrokina ĩroka na Mũratha ti mũndũ wa kũmũira gĩkama ũngĩrora Mũratha akĩaria etagwo Mũrathe sorry ũngĩrora Mũrathe akĩaria Mũrathe he mũndũ ũngĩ akoragwo thutha wake ũrĩa tũtoĩ no na nĩ wega tondũ rĩu nĩ maronanirie kũringana na mapping iria makoretwo magĩka tondu mũtũrĩte atĩrĩ kwa UDA nĩ twetwarire nĩ tweneanire atĩ kĩndũ twereirwo thaa ici rĩ nĩ twero tũthiĩ Azimio rĩ nĩkĩ angĩkorwo one nĩ twero kura citũ citingĩ guarantee tũkorwo tũkĩruta running mate nĩ twerwo nĩ tũgakorwo tũrĩ athirikari tũgakorwo tũrĩ ageni thirikari-inĩ ya Azimio tondũ nĩ marona atĩ kura citũ nyingĩ ta twĩra ũyũ kwĩ mwena ũyũ ũngĩ no ithuĩ twĩra andũ a Mount Kenya atĩrĩrĩ ithuĩ togĩte kĩu kĩa running mate tukamahe ona maũndũ maingĩ na magakorwo me thirikari-inĩ matarĩ ageni mukamahe mwina ukotari wa Mount Kenya thirikari to ya Kenya kwanza nĩwe ndĩkĩrĩho tukoya kĩrĩkĩ nĩkĩhũthĩre kiugo tukoya na tũmere kura ciao nĩ tũracivalue na no nĩ kura cingĩgeria kinya kũheo running mate na matigakorwo marĩ ageni thirikari-inĩ aya kai wathamire gũkũmaicũka ndiguona ngĩiguo kaya kaimiro Mount Kenya kaũndũ ndia gwetaga bata mũno ga kuga David Murathe ti mũndũ wa kũhũthio na tũkĩaragia andũ arĩa matuhũkaga David Murathe nĩwe ũtongoretie list-inĩ tondũ kahinda gaka nĩ ga gũkuha kura ĩmwe na ũngĩcoka uge atĩ tuhe kura na mũtuhe kura kana mũtume kura no tũkaingĩra thirikari na no tũgathondeka na mũtingĩrĩ na guarantee ya gũkorwo mũkĩheo nginya running mate in fact ndĩronire Msaliti wa rũrĩrĩ ndĩrarigwo angĩkorwo thaa ici nginya tũtiheanĩte kura no kadariri no opinion poll ya The Star aronire hihi headline arona Raila Tembere rĩu nĩ aranjiria rĩu kwaria ũguo tũngĩkĩmũthura thirikari ĩyo tũgũkorwo tũhana atĩa na njĩtĩkania na ndihi tũgakorwo tũrĩ ageni thĩinĩ wa thirikari ĩyo na kiria kina bata muno ni ati twagirwo ni guthi haria tugukorwo twi celebrate haria turakenererwo haria turamenyekana uritu witu wina value haria turaheo aria makiria ma kenda 10 nigetha tukorwo tukiaria twita ruriri no ti haria turathi tugatuika mundu umwe niwe ukwaria no cio aria ruriri rugima ni rwetekeraniria acio ange makaigwa matari welcome koguo ni ndamirithikiriria ndi ndamionire na njira ya already thirikari nĩ ta kũĩkaine mĩario ona njĩtĩkania hihi no ũkorwo nĩ moĩ he kaũndũ mageka atĩ ta mũndũ ũmwe ndaiguire uga atĩ nĩ moĩ ona twaga kũhe ng'ania kura nĩ moĩ ũrĩa mageka kaũndũ ũguo noguo mĩario ĩrĩa ndĩrona Mũrathe araria ona tũngĩaga kũhe as an analyst tondũ mchanganuzi rĩ gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto rĩ yes no matanya make mehocetie harĩ kura ya Mount Kenya entirely Deputy President William Ruto hau niho Mũgĩkũyũ ari na hau no dinoni hari mheshimiwa ndoria atĩrĩrĩ no hopes ciake pinned na Mount Kenya Deputy President William Ruto na si hau niki ni tondu nioi acio ni tondu twanathondeka thirikari twi hamwe tunyitanire ya Uhuru to na ino ya Jubilee na koguo heri mundu gwitwo Ruto ni aravalue muno kura ya muikari wa Mount Kenya ona gukira mundu gwitwo Raila Odinga agreed yeah gatonye na njĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ
ngĩaria cia Mũrathe ndĩraria cia mũndũ umĩte itũra rĩa Gatanga tũrĩa nyumĩte itũra rĩa Gatanga na mũndũ njũĩ kuma tene. Wa mbere nĩaigire atĩrĩrĩ to mũhaka, ndanaiga atĩ gũtikauma, aigire to mũhaka, koguo no wega onokorwo ndikiũĩ gĩthũngũ ngagĩkorektwo, no nĩaraigire to mũhaka, no ndanaiga gũtikauma. Ucio ni ũndũ wa mbere. Aracoka arongerera hau kĩanda atĩrĩrĩ tiga nĩ ithuĩ tũtanathiĩ hau kĩanda. Kwahota gũkaima kura if mũndũ wĩtagwo Raila gets 40 or 50% from Mount Kenya, 40%. No gũkorwo Nyanza ndĩgĩkompeo na kura iria ikaima Mount Kenya cia Raila. Koguo ni arauga atĩrĩrĩ harĩ na wĩra ũgũkorwo kĩrutwo nĩguo Raila one kura Mount Kenya. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũronire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wĩna mahinya na nowe wĩkuona ũmũthĩ ũyũ na gĩgatiba nĩkĩateherete, tondũ korwo nĩma mũndũ no akorwo akĩhũra thirikari na rĩti ĩrĩa akoretwo akĩhũra thirikari nayo gatonye, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa akomaga nyũmba ya thirikari kana ekagĩra mĩcemanio-inĩ nyũmba ya thirikari. Ndika nĩ tũranyitana hau, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩhana ũguo wothe, no agĩte no kuhura nĩ tũkũrĩrora wega, no akoretwo agĩka atĩrĩrĩ, akoretwo na hinya ũcio wothe nĩ gũkorwo nĩ aheirwo gĩcunjĩ gĩa thirikari. Koguo Mũrathe araiga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president tikĩo important mũno gũkĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩa Macharia ũngĩmũrehera bara kũrĩa kana kĩa mũndũ wa energy ũngĩmũrehera kĩna kũrĩa. We araiga atĩrĩrĩ to mũhaka tũneo gĩtĩ gĩkĩ, no tũkorwo na gĩcunjĩ gĩa thirikari. No analyst arĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Mbaratha matirenda gũtindĩka mbũthĩ ĩyo ĩ hau mbere, na mbũthĩ ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda gũkorwo gĩcunjĩ-inĩ gĩa thirikari. Mũrathe akiuga atĩrĩrĩ ũgũkorwo ũrĩ gwati mũnene mũno angĩkorwo Azimio no ikorwo ĩkĩingĩra no kura citũ nĩ nini, tondũ gĩcunjĩ gitũ gĩa thirikari thĩinĩ wa Azimio rĩ gĩgakorwo gĩgĩcerehũrwo kũringana na kura iria twarehe on board. Wanyita ũyũ nĩyo argument ya mũndũ wĩtagwo Mudavadi na ũndũ mũno harĩrĩ hau kĩandanda hau rauga kĩandanda rĩ araugire atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka araiga demand yake nĩ aheo gĩturwa kĩa running mate nĩgetha anyitĩrĩre Azimio, so be it. Izo nizo ciugo iria arahũthĩrire. Angĩkorwo ĩno nĩyo condition iria arokire nayo, so be it. To mũhaka running mate eheo mũndũ gwĩtwo mũndũ wa kuma Mount Kenya. Aracoka arongerera arauga atĩrĩrĩ. Okay, ciugo icio to mũhaka. No cio na aracoka propose rĩtwa rĩa mũndũ. So the moment o propose ũguo no coke wongerere kuongerera atĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. No ririkane Kalonzo gĩtĩ kĩa running mate ũguo nĩ kuga atĩ Azimio ĩgĩtuĩka nĩwe kũiyũkia ũhotani. Ũcio nĩ deputy president. Deputy president tuonete nginya hĩndĩ ĩno ya atĩ no ngigĩrĩrio mwaki-inĩ ũrĩkũ kũruta mũndũ wĩ gĩturwa-inĩ kĩa deputy president ti ũndũ mũhũthũ, to no mwaka ũthiĩ nginya thĩinĩ wa National Assembly, no mwaka ũthiĩ nginya thĩinĩ wa Senate nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmũruta. Na koguo kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa tũngĩkorwo na guarantee atĩ no tũkorwo nakĩo mĩaka ĩtano. Kĩa mawaziri nĩtuonetio kĩa Mwangi wa Kĩonjũri, nĩtuonetio kĩa andũ arĩa angĩ othe mokĩte magabutwo atĩ kũrutwo gĩtĩ kĩa waziri kĩtĩ appointive no ũrutwo anytime na kĩa appointwo mũndũ o wothe. Gatonye kĩrĩa ingĩenda kuongerera as a deputy president kũringana na gatiba kĩrĩa ũngĩyaka no wĩyakire gĩsiasa. Ndũngĩteithia rũrĩrĩ rwanyu nĩ gũkorwo wĩ deputy president mũtaraiguithania na president mwenzako, no wĩyakire gĩsiasa. Okay. Tũkwenda rĩrĩ gĩkamani aiga atĩ deputy president nĩ akoretwo akĩhũra thirikari ĩno. Ũmenye rĩu nĩ tũimire gwa kanu. Mũndũ no mũkorwo mwĩ president na wewe deputy, no maoni manyu makorwo matirathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana mũtirona na mũndũ ũmwe. Tarĩu nĩ mugaga tarĩu nĩigaga ona rĩrĩa twathire ha Bomas itũmi ciake cia kwamba gũsupport BBI nĩ aciugire na inya na akĩgeria kũgĩrĩrio piũ na akiuga mũngĩnjugĩrĩria ici nĩcio itũmi ciakwa. Na bũrũri ũyũ hau nĩho twendaga gũkorwo na space ya democracy ya kwĩyaria toguo tũreyaria atĩ gĩkama no ngorwo atĩ twĩ hamwe no maũndũ tũtirona ũndũ ũmwe. No ũkĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa twehokeire no akorwo agĩcorrect thirikari etagwo Raila Odinga, nĩwe wokire akĩingĩra thirikari-inĩ na ingĩra thirikari-inĩ hihi maũndũ marĩa mokire namo, tondũ menye Raila Odinga ndarĩ ho tũgĩ develop manifesto itũ
na niho mugwisia difference ikoretwo kuo na niho bakoretwo akiuga ithuĩ twaigĩte rũũ nĩruo rũgendo tũrathiĩ no rĩu aya amoka nĩ matũtwarire rũgendo rũngĩ kona njagũrĩga ndahũraga thirikari na ndakwaga kuuga mĩario tere ya UK ĩrĩa yothe ararĩtie UK kũrĩ nĩ mĩario mĩingĩ ĩkoretwo no ya gwaka thirikari nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ mĩario mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩario na mũkaroraga atĩrĩrĩ aingĩra na context ĩrĩkũ tarĩu ũngĩrora rĩ ũhoro ũcio wokire gũkũ wa gũcenjia gatiba rĩ nĩ iga tũtiarĩ naguo ĩtũkĩambia no ũmenye thĩna ũrĩa twagire gũkũ rĩ na no niĩ nĩ njĩtĩkanĩtie na Martha Wangari wa Karua tutikanorage ciama citũ tutikanorage upinzani tondu upinzani mũngĩtĩkĩria executive ĩkoragwo ĩreka maũndũ mothe ĩwika gũtarĩ mũndũ wa question hau nĩ thirikari ikoragwo na thĩna ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ũgĩraga ndeto kuma kũndũ kũraihu tũthiĩ na kũndũ kũraihu tarĩu mũthenya wa ira rĩ mũthamaki ndahũragwo nĩ deputy president ndamũhũraga na ile koja nĩ ekire wega mũno aĩra Maina wa Njĩgĩ rwĩmbo rũu ndikanaigwe rũkĩhũrwo gũkũ rĩngĩ tondũ nĩ mũnene wakwa rũrahũrĩtwo ihinda rĩigana atĩa tũtanaigua ũguo the damage was already done na kĩrĩa maĩ megũitĩka matioekaga na ararĩ kuo ndaranaiga atĩrĩ ambai mũrũgame koguo nĩ kuona aronire tondũ nĩ mũndũ ũcio wa kĩrũgama ũcio nĩ ũhoro wa no ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ ũhoro wa mũico nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwaria ciĩgiĩ deputy president na twarie maũndũ maingĩ mũno no gatonye gwakinya nĩ kwari ithako rĩrĩ rĩothe rĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩtigakorwo kuo tweka gĩthurano kĩa mwaka wa 2000 na kĩa mweri wa kanana nĩ tondũ wa kĩ once you are in a coalition thĩinĩ wa bunge ndũgathiĩ mũgarũ na coalition yaku akorwo nĩ democrat the independence ya andũ kwĩyaria onokorwo nĩ tũkũgĩa na coalition na tũkorwo twĩ Kenya Kwanza tũtigetĩkĩra gũkorwo twĩ bunge a Kenya Kwanza tuone maũndũ magĩkĩka ũru tũkire aca no nginya na kĩrĩa kĩratũmire Jubilee to affecteke mũno tondũ kuma mĩaka ĩyo yothe kuma 2017 tondũ njũĩ tũtirĩ na twakona kĩrũ gĩtagwo IPPG thirikari njega mwamba kuuga atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ndĩrenda gwĩka na mbunge ũkamba gwĩka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kamũkũnji ũkamera atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kana ndĩ president na inyuĩ nĩ njeci ciakwa no nĩguo ndĩrenda twĩke korwo nĩ twarĩ na maũndũ mau nĩ mũkamba kũiguithania harĩa kamũkũnji okorwo hena opinion ĩtarathiĩ na ũrĩa agakĩiguithio rĩu mũgĩcoka gũthiĩ nyũmba ĩrĩa mwĩ kĩndũ kĩmwe no rĩu haha tuokire tũkĩdivideka tũgĩka atĩa no Kenya Kwanza nĩ tũkwenda kwĩra wananchi ithuĩ tũrĩamba gũcira wega na maũndũ marĩa marekirwo hĩndĩ ĩrĩa matigacokeka hĩndĩ arĩ mbunge na no ngwĩre ũmũthĩ ũyũ gwakinya nĩ budget kũrĩ ũrĩa mekaga nĩguo mahĩtũkie neo kinya mũtonya hĩndĩ ya kabago nĩ oi no ithuĩ twanakĩmĩtwara igoti rĩu koguo ũkĩrora maũndũ maya nĩguo wĩke ndũrĩhakagwo nĩguo wĩke kĩũndũ thĩinĩ wa aca wĩra twakagwo no nginya na niĩ ndiũĩ tũkĩhakwo no gĩkamaria kũruta wĩra ũcio no nĩ ithuĩ twĩambwe twanathi budget tũkamĩhũrĩra kinya igoti ona impeachment mũndũ ndakĩũĩ kũgeragwo njĩra ĩrĩkũ sawa tũgĩnyende twĩ hau mathaa maitũ macoke mũhera ona thĩinĩ wa mbunge nĩ kwarĩ na 10,000 kĩoro gĩkĩ infamous anyway tũkinya hau nĩ ngwenda twarie ũhoro wa rĩendekithia rĩrĩ atĩ mũndũ ahotwo nomination kĩama-inĩ kĩrĩa rĩ aikare oro kũu ndakarũge IEBC nĩrenda kanya gaka ga gũtuĩka atĩ nĩ wathiĩ kĩama nĩ wahotwo nomination wacoka warũga independent nĩ ta mheshimiwa Edi atũire atwĩrĩte ũhoro wa mwahũ wao ũrĩa nĩguo mwega nĩguo gathondeka thirikari nĩkuo andũ mathikagĩrĩrio suddenly nomination ciekĩka uge atĩ rĩu maũndũ macio ndĩroigaga timo rĩu nĩ ndeciria timo rĩu nĩ ndathiĩ independent koguo anyway tũtikwaria ndeto nginya nĩ IEBC ĩratindĩka na nĩ IEBC ĩratindĩka no nyende gũkinyanĩre nĩgetha kũgĩe na political hygiene akorwo wĩtĩkĩtie na principles cia UDA remain with that okorwo wĩtĩkĩtie na CCK remain with CCK na akorwo wĩ wa Azimio remain with that independent ũthiĩ tene na njĩtĩkanĩtie na ũguo thank you njĩtĩkanĩtie na ũguo na njĩra andũ nyathwo ndĩarũgama na UDA nĩ hega mũno na nomination nĩ ngakĩmĩra wonderful aya abotige tũgĩũka tũrĩkie twarĩkia Mbaratha